Kuma Gĩthũngũri gĩa Kiambu nginya Gĩthũngũri gĩa Thubukia, Mathare ya Nairobi nginya Mathare ya Ngong'u, nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na Inooro TV hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ikereka rĩa gatagatĩ ng'a ka mweri wa gatandatũ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ kiumia na mweri ũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya ũthondeki wa bajeti, na mũno makĩria rĩu tondũ nĩ tũrathomeirwo bajeti haha mbere. Kĩrĩa kĩrĩ mbere witũ nĩ watho wa kĩgĩna mwaka wa 2025, na nĩ watho ũkoretwo na ciũria nyingĩ, na we wĩna itemi rĩa gũtarĩria mũmbunge waku ũkwenda eke atĩa na watho ũcio. Gũithĩrania maũndũ maya mothe hamwe na marĩa moimĩrĩte kiumia gĩkĩ, twĩna mũmbunge wa Gĩthũngũri, Gathoni wa Mũcomba. Karibu sana, mheshimiwa. Asante. Na twĩna mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo, Onesmus Ngogoyo. Karibu sana, mheshimiwa. Asante. Na no twĩrĩgĩrĩire gũkorwo tũkĩnyita ũgeni ihinda rĩtarĩ kũraya mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro, GG Kagombe, na seneta wa kaunti ya Naikuru, Tabitha Karanja. No tũkwambĩrĩria ndereti na arĩa me studio. Tũkwambĩrĩria nawe, Gathoni, tondũ nĩwe ũkoretwo ũgĩtũma marima, ũgĩtũra marima mariku mũno mũtaratara mũgima wa bajeti na wa watho wa kĩgĩna. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, bajeti nĩ ĩrathomirwo na mwaka wa 2025 2026. Mawoni maku megiĩ kĩrĩa kĩrathomirwo nĩ Mbadi mahana atĩa? Wa mbere, wa Werũ wa Nyambura, nyambe ngũkinyĩrie ngeithi cia kũrĩa ndatinda. Ndatinda kũrĩa Kiambu, kanitha wa ACK Cathedral. Ndacoka ndoima hau, ndathiĩ kũrĩa Mũthĩga Kĩnoo, Kikuyu constituency, kũndũ kuma na macakaya ma mũciĩ ũngoniĩ, na kũrĩ na athuri mangucia kando tondũ nĩ maronete kĩmenyithia atĩ nĩ ndĩroka gũkũ, manjĩra ndigĩrĩre nĩ ndagũkinyĩria ngeithi. Nĩ Amũkĩra ndaciamũkĩra. ngeithi icio cia andũ a Gĩkũyũ Ndaciamũkĩra, kũrĩa Miss. gwĩtagwo Mũthĩga. Budget nĩ ĩrathomirwo na njĩtĩkĩrie tu ona niĩ ngĩgeithia andũ arĩa mathuraga kũrĩa Gĩthũngũri, tondũ nĩ njũĩ othe me mĩkawa na arĩa angĩ me mĩciĩ makĩrorera tabarĩra ĩno. Ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na kũhoera na makĩria mũno na kũnyenda. Budget nĩ ĩrathomirwo, Wawerũ, na mũthenya wa gũthoma budget, niĩ nĩ ndathomete budget ĩyo hau kabere, na wiki ĩyo yothe hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na mĩeke ya kũmĩarĩrĩria mbunge ndiatĩrire. Ona kwĩ mũthenya twahingire mbunge tũrĩ andũ matanyihĩire 10 tũkĩgeria kũmĩgariũra. Na budget ĩyo yathomwo, nĩ ndĩronire nĩ budget o ya mũtaratara. Ndinona ĩ budget ya kũguna bũrũri, gũkũria economy, gũkũria gĩthomo, gũkũria rũhonge rwa ũrigitani. In fact, ĩyo nĩ budget ĩrarĩ unconstitutional. Arĩa manjũĩ nĩ maiguaga kũrĩa mbunge nĩ njugaga budget ĩno kana bill ĩno nĩ unconstitutional and irregular. Budget ĩrĩa tũrathomeirwo ĩrarĩ unconstitutional and irregular. Good. Nĩ ũgũtũhe itũmi? Unconstitutional nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩtwaranĩte na watho wa katiba na ngirimiti iria twanacaina ta bũrũri ciĩgiĩ igĩna cia mbeca iria twagĩrĩirwo nĩ kũgaĩra sekta ngũrani ngũrani. Wahe kamweke nĩ ngũtarĩria nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo. Good. Mheshimiwa Ngogoyo, mawoni maku ma mbere megiĩ budget ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa Aramithi nĩ John Mbadi, minister wa kĩgĩna. Wa mbere nĩ thengio mũno, Wawerũ, na nĩ gĩkeno gĩakwa gũkorwo ndĩ station na ngĩgeithia andũ akwa kuma kũrĩa Rongai, Ngũng'u na Gĩtheria, tondũ nĩo magĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha station, tondũ ndĩkĩrĩ mũjumbe wa constituency ĩyo. Mbadi nĩ arathomire budget, tirĩ kĩndũ tofauti kĩnene mũno ngĩkiuga aragĩthomire kando na maũndũ marĩa ma kawaida, tondũ gũkĩrĩha mĩcara no ũndũ wa kawaida, gwĩkĩra mbeca cia cai na mandathi no ũndũ wa kawaida, kuongerera mbeca State House rita rĩrĩ nĩ ĩrongereirwo mbeca nyingĩ mũno, na makĩria mũno he kĩndũ gĩtagwo fiscal deficit. Mathirĩ maitũ ta bũrũri rĩ, marathiĩ na igũrũ kana marathiĩ na thĩ? The fiscal deficit has even gone higher, na wageria kũrora ũhoro wa gũkomba mbeca rĩ, nĩ wongererekete na percentage nene mũno. Ũndũ ũngĩ very important kũ note thĩinĩ wa budget ĩno, barabara ciria nyingĩ ciretagwo citagwo cia Mau Mau kana pending bills ciothe citinakorwo address thĩinĩ wa budget ĩno. No president nĩ arekĩrire, kana minister wa finance, tondũ akĩrutagĩra wĩra president, nĩ arekĩrire barabara cigana ũna njerũ, na ciĩ specific areas cia thĩinĩ wa bũrũri, mũno mũno kũrĩa Nyanza na area ta cia Northern Eastern. He kũndũ arekĩrire projects ũngĩona these are new projects. Koguo handũ ha kũrĩkia indo ciria cianjĩtio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, priority nĩ shiftĩte specifically indo ciĩtagwo Mau Mau. Kũrĩa gwakwa nĩ kũrĩ barabara ciĩtagwo 65 km ciraheirwo ciringi mirioni 100. Na nĩ wega andũ mamenye that thĩinĩ wa proposal ĩrĩa yao ya kuga mambe marĩkie project cia tene, matinahota kũmĩ achieve thĩinĩ wa budget ĩno. Of course donor funding nĩ ĩthiĩte thĩ tondũ commitment cia bũrũri he imwe gũtarĩ. Ta rĩu ũkoraga kĩndũ ta Floka, nĩ metagia no nginya mũigĩrĩre mbeca nini nao mongerere, what they say, matching a shilling for a shilling, harĩa kũngĩ matanekĩra mbeca, especially mwena wĩgiĩ climate resilience na ũhoro wa climate change. Nĩ ũkuona mbeca icio nĩ cirathire thĩ. World Bank nayo nĩ ĩigĩrĩire mbeca nyingĩ, no naye no nginya mũndũ eyũrie nĩkĩ kĩratũma maigĩrĩre mbeca nyingĩ hidden, especially in county governments. Harĩ mũkombo mũnene mũno ũrĩa thirikari wa Kenya ĩkomitĩte kuoya tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ gĩthurano. Of course tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria nĩgetha tũhote kwĩra andũ harĩa bũrũri ũrarora. Muhesh, woiga budget ĩrarĩ unconstitutional. Yes. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, wa mbere, nĩ twacainire kĩndũ gĩtagwo Maputo Agreement kana declaration. Na Maputo Agreement kana declaration yugĩte atĩrĩrĩ, ndũngĩkĩra mbeca mũigana mũnini wa kĩgĩna kĩrĩa twaiguithanĩirie harĩ sector iria ciĩtagwo the backbone sector cia bũrũri. For example, Maputo yugĩte atĩrĩrĩ, agreement ĩyo, ũkĩenda gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa sector ya ngirigaca rĩ, no mũhaka wĩkĩre more than 10%, not less than, but more than 10%. Noguo tiguo tũrekire funding itũ ya ngirigaca. Ũkĩenda gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa funding ya ũrigitani kana health sector rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkinyia 15% and above, but that is not what we did. Tũrekĩrire kĩndũ gĩtaringaine na agreement. Koguo nĩ kĩndũ gĩkwĩra it is irregular, na andũ no mathiĩ igoti-inĩ na moige budget ĩno ndĩkwĩtĩkĩrio tondũ nĩ irregular, tondũ no ithuĩ twekĩrire ngirimiti. Ngĩingĩra thĩinĩ wa budget, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o ũguo mheshimiwa Ngogoyo oiga, thirikari ĩno ĩhana kanyua njui. Kanyua njui nĩ kanyoni keho gateyũĩ, kerathaga kero gĩako na mũkanye, na mũkanye ũkoragwo na thumu, gatekũmenya gagetheca, gacoka gakũragwo nĩ kĩronda kĩu. Thirikari ĩno ĩhana kanyua njui tondũ thirikari ĩno noyo yũkaga kũrĩa macinani ĩgatũhenia na ĩgatũbanga, tukarũgama ngari igũrũ, tukera andũ hii barabara tutamaliza kwa muda wa miezi 2. Ta rĩu gwakwa, rĩrĩa rais erĩgĩte gũka gwakwa, okire akĩrĩra andũ bara akiuga atamaliza in 2 months. Mĩeri 2 nĩ mĩthiru kuma rĩrĩa okire gwitũ na ndarĩ eka ũndũ, tondũ nĩ andũ maragia maũndũ ona matamenyete mbeca cia gwĩka ũguo maroiga rĩ ikoima kũ. Ta rĩu rĩ, kwĩ bara ya gwitũ Gĩthũngũri ĩtũraga ĩtũgiaga, nayo nĩyo ĩtũmaga niĩ na William Ruto tumanwo, tondũ hĩndĩ ya campaign ndarũgamire ngari-inĩ yake eho, tukĩrĩra andũ a Gĩthũngũri nĩ tũkarĩkia barabara ĩrĩa ĩtagwo Ruiru Gĩthũngũri Uplands. Barabara ĩyo athurwo oire mbia agĩtwara Kuria West constituency, mbeca iria ciarĩ cia bara ĩyo. Ona tũtahĩtanĩtie, twĩ ndũgũ mũno, ngĩmũthekagia. In fact, aimĩte gwakwa nĩgetha ehĩtithio oe Bible, oimĩte gwakwa kanitha wa PCA kũrĩa Gathirũ-inĩ. Agĩcoka, the first thing ya aiga Bible thĩ nĩ mbia iria akorire Uhuru atwĩkĩrĩire cia bara ĩyo, agĩcithengia, agĩcitwara Kuria. Rĩu budget nĩ ĩrathomirwo, barabara ĩyo harĩa itigarĩte rendaga mirioni kĩndũ 600, arekĩrire 141. Rĩu 141 na kilomita 1 tũrabatara kĩndũ mirioni 82 rĩ, nĩ kilomita cigana egwaka? Githĩ ndũgũkĩona ĩno nĩ budget o ya kũhorahoria inegene rĩrĩa rĩkuo, no matiramini kũruta wĩra kĩhunyio. Ũngĩnjũria rĩ, ndĩrathomire budget ĩyo na my brother haha na nĩ member of parliament, angĩkorwo ndiraria ũhoro wa ma no akwĩre kũrĩ na bara njerũ irekĩrirwo thĩinĩ wa budget, new roads, barabara hakuhĩ ithathatũ new, no iria ciakwamire cia Mau Mau rĩ, ndarĩ arĩkia. Iria akorire itarĩ njakete ĩyo ndĩraria ũhoro wa gwitũ ya Gĩthũngũri ya Plans rĩ, ndarĩ arĩkia. Nĩ mũkoroko ũrĩkũ ũyũ ũratiga iria itarĩ ndĩku irarehe ũrugarĩ wa siasa, ũgathiĩ gwĩkĩra njerũ? Good. Ngogoyo, nĩ thikũ makĩria ma 54 na kuma rĩrĩa president erĩga gũcera gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, agĩtigĩranĩra maũndũ maingĩ mũno me budget-inĩ. Wa mbere, warora ũhoro wa specifically sewerage ciriarĩrĩirie handũ hetagwo Narumoro, kĩarĩria ũhoro wa maĩ, kũrĩkĩrĩria barabara. Nĩ agwetire barabara nyingĩ, akiuga icio rĩ, mũheo kahinda kanini ngũka kũrĩkia. Thĩinĩ wa budget ĩrĩa twĩnayo, kĩndũ gĩtagwo budget na budget ĩrĩa ĩho thaa ici gũtirĩ. Na ũngĩenda kũmenya president nĩ ararĩ na wendo wa gũthondeka barabara kana project rĩ, thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo estimate ciria ciũkaga bunge rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ thĩinĩ wa estimate. Estimate nĩ kuga atĩa? Thĩinĩ wa mĩbango ya president rĩ, ena mĩbango ĩno na nĩ ĩkĩrĩte barabara ĩyo ya gwaku. Kĩrĩa kĩramakia hanini rĩ, sector ĩtagwo ya defense na Ministry of Interior rĩ, ĩhetwo mbeca hakuhĩ maita matatũ marĩa ĩrarĩ nacio. Ũguo nĩ kuga jeshi hamwe na borithi rĩu mena mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa marakoragwo nacio mbere-inĩ. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ twĩna ũhoro wa mwanake wĩtagwo Ojwang, na tiga nĩ ma TV marekire investigation rĩ, he maũndũ maingĩ mataramenyekaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Na ngeyũria ciũria nyingĩ mũno, nĩkĩ kĩngĩtũma president apropose mbeca nyingĩ thĩinĩ wa jeshi na borithi ihinda-inĩ rĩrĩ? Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũkũre rĩ, ti ũhoro wa bunduki kana kĩ, ndũngĩkĩra ũhoro wa jeshi priority gũkĩra gũkũria bũrũri. Bũrũri mwega rĩ, ũkoragia sector ciayo ta manufacturing, agriculture, creative industry, tondũ hau nĩho haciaraga mawĩra, hau nĩho hangĩhota kũnyitĩrĩra andũ angĩ aingĩ. Ndageria kũrora budget ĩno rĩ, increment ciria ciĩho ciĩ sector-inĩ njũru, na nĩ wega ngwĩre mbeca cia examination up to now mekĩrĩte o 5 billion na cirarequiraga 11 billion. Koguo mwana wothe wĩ grade 9 na grade 6, na ũmenye rĩu twĩna igeranio igĩrĩ thĩinĩ wa primary schools, tondũ twĩna kĩrĩa kĩa grade 6 kĩrĩa gĩtagwo assessment na kĩrĩa kĩa grade 9, na wakinya harĩa what now you call ĩno nĩ ta form 3 senior school, kũrĩ ona kĩgeranio kĩngĩ. Angĩkorwo wĩna igeranio ithatũ na mbere-inĩ ũrahũthĩraga bilioni 9 rĩ, nĩ kuonania wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra mbeca cingĩhĩte gũkĩra hau. Budget ĩrĩa mekĩrĩte rĩ, ndĩratwarana na priorities kana na intentions iria wĩnacio cia gũkũria gĩthomo, na ĩyo nĩ ĩratũhe wasiwasi mũno, tondũ ũmenye reforms iria ciĩho thĩinĩ wa gĩthomo na commitments iria twarĩ nacio tũkĩingĩra thirikari, twaugire nĩ tũkũrũgamia ũhoro wa gĩthomo kuma harĩa thĩ kwambata nginya university. Warora ona university funding model rĩ, ndĩhetwo mbeca, tondũ tũrakiuga nĩ tũgũbanda ciana cithiĩ university. Formula ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo kana mbeca ciria ciongereirwo rĩ, itiratwarana na andũ arĩa marathiĩ university ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ ũmenye mongererekete ta maita maigana matatũ kũringana na intake ciria ciroka rĩu mwaka ũyũ. Muhesh, Yes. tondu wanakorwo mbunge-inĩ rĩrĩa rĩ ikereka rĩaku rĩa kerĩ, na mũtaratara wa gũthondeka budget ti nĩ mũtaratara wa mwaka mũgima, nũ wagĩrĩirwo nĩ kuorotwo harĩ budget ĩno ĩna mathenya maingĩ ũguo? Nĩ ambunge arĩa makoretwo na mũtaratara ũyũ wothe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima, kana nũ? Waweru wa Nyambura, nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe. Rĩrĩa nguga atĩ budget ya bũrũri wa Kenya nĩ unconstitutional, ndahoya ũnjĩtĩkĩrie ngũcokie gatiba-inĩ gaitũ, article 220, 221 and 222, yugĩte atĩrĩrĩ, before mũthomete budget rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩkĩtie kũrĩa mũkaruta mbia icio mũrabanjetĩra. Ũguo nĩguo watho wagĩrĩire, no twĩkaga mũgarũ. Twambaga tũgathoma budget, tũgacoka tũkarehe finance bill ya gũcaria mbia. Nĩ tawe gwaku mũtumia waku akũrehere budget ya gwĩka mwana, gwĩkĩra mwana waku birthday, na ndakũrĩtie atĩrĩrĩ, budget ĩrĩa ũrenda tũthondeke ya igongona rĩrĩ rĩ, nĩ mbeca cigana? Ithe ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmera ndĩna mbia, ndĩna ngiri 20, ĩka igongona rĩa ngiri 20. Twĩkaga mũgarũ. Twagĩrĩirwo, na ũguo nĩguo watho ugĩte. Watho ugĩte article 220, 221 and 222 ĩraizĩte maũndũ mothe megiĩ revenue expenditure versus revenue raising measures. Sorry, nĩ kwaria gĩthũngũ kĩingĩ. Nĩ ndĩrona- Njĩra cia gũcaria mbia cia bũrũri na njĩra cia gũcihũthĩra nĩyo ĩtagwo budget. No ithuĩ rĩ, twambaga tũgeka budget, ta rĩu nĩ tũrathomeirwo budget nĩ badi, na nĩkĩo naniĩ tathire budget ĩyo, ndarigirwo atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta? Niĩ ndiathire, na ũngĩrora nginya ona video cia hĩndĩ ĩyo rĩ, ambunge aingĩ matiathire, nĩ tondũ nĩ tuonire atĩrĩrĩ, tarĩ ithako tũtũrĩte twĩkaga. Maũndũ marĩa tũraizĩte thĩinĩ wa committees citũ cia bunge, tondũ ithuĩ tũkĩrĩ members of committees rĩ, maũndũ macio maingĩ rĩ, matinatĩkĩrwo kĩa tũgĩthondekerwo budget. Wa kerĩ, it was very inhuman, kana nĩ ũhoro wa kwaga ũmũndũ gũthiĩ gũtengemania budget rĩrĩa bũrũri ũrarĩra, rĩrĩa ciana citũ ciĩ barabara na biringi ikĩhũrwo na tear gas. Nĩkĩo ũronire ambunge aingĩ nĩ mararegire gũthiĩ, tondũ niĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndagĩthiĩ gũthoma budget, ndathiĩ gũthomera andũ maroragwo? Ndathi guthomera andu mataraheo wiyathi ona wa kwiyaria. Ngacoka ngoria atiriri, ni budget iyo ndirathi kuhitukia ikirire thigari milioni 100 cia kurumirira andu social media? Anyway, ni marekirire 100 million cia DCI. Cia DCI kwanjia kurumirira andu thiini wa thimu ciao. 150. Ni 150, ndironete tari 100, 150. Thank you, nĩ correct. Tũrahe borithi mbeca cia kũrũmĩrĩra andũ intaneti-inĩ. Nĩ tũhũnĩtie ciana mbeca cia kĩgeranio, nĩ tũhũnĩtie arĩmi bataraitha ya subsidy, na niĩ ndĩramĩcaririe thĩinĩ wa budget ĩyo, ndinamĩona. Eh? Nĩ tũhũnĩtie sector ya ngirigaca mbeca cia kũigana. HELB rĩ, nĩ tũrekĩrire mbeca cia kũigana? Niĩ ndarora rĩ, deductions iria ciothe cirekĩrirwo sector ya gĩthomo, both basic, primary, basic, TVET and higher education, nĩ gũthengio marathengeirio mbeca ũkĩringithania na budget ya 2024. Good. Sector ya health nĩ gũthengerio ĩrathengeirio mbeca. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, tũrathengia mbeca thĩinĩ wa sector ya health, yet tũrerwo gũtirĩ na vaccine cia polio, gũtirĩ na vaccine cia BCG. Last week on Wednesday nĩ ndarecivire information atĩ Turkana County gũtirĩ na polio vaccine. Nĩ ũĩ wega thirikari ya America nĩ ĩrathengirie mbeca iria iratũteithagia cia malaria control, Department of Malaria Control, nĩ marathengirie mbeca cia HIV, nĩ marathengirie mbeca cia mbeca cia TB, tuberculosis. Hĩndĩ ĩrĩa America ĩrathengia mbeca rĩ, ithuĩ nĩ kuongerera twagĩrĩirwo nĩ kuongerera sector ĩyo ĩ, kana nĩ gũthengathengia? Good. Koguo ndĩronire nĩ itherũ menarĩo tũtirathondeka budget, tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka. Parliament nĩ yatuĩkire captured nĩ executive na president na presidency. Parliament ndĩrĩ na wĩyathi wa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ithuĩ tũrahũthĩrwo o twĩ rubber stamp, Good. kũrubber stambaga maũndũ ma andũ angĩ. Good. Thank you. Ngogoyo, ndĩrenda woerere hau gathonio, tondũ hau nĩho kĩũria kĩgima kĩa wĩyathi wa mbunge ũraingĩrĩra. Angĩkorwo mwaka mũgima mbunge ĩrarĩ na budget ĩno ĩ, kũrĩ ona mathenya, nĩkĩ mbunge nĩ yateire wĩyathi wayo? No ũkĩoyagĩra mwaro rĩ, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Jiji Kagombe nĩ arĩkia gũkinya studio. Karibu sana mheshimiwa. Ũgĩikarĩra gĩtĩ, reke Ngogoyo akorwo agĩcokia kĩũria kĩa wĩyathi wa mbunge nĩ ũtetwo na wũira rĩu ũronekana thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa gũthondeka budget. Ũngĩrora ũrĩa bunge ĩhuana thaa ici, bunge nĩ ĩtete independence yayo, tondũ komiti nyingĩ ciratongorio nĩ andũ mahetwo nafasi ya gũtongoria ti tondũ no mahote, nĩ tondũ thaa ici nĩo marahota gũ support President William Ruto. Nĩ ũkuona ta Kagombe, rĩrĩa kwĩna maũndũ ma bata ma gũcira, no okire acereirwo. Rĩu angĩkorwo nĩ mbunge, budget ĩkũhĩtũkagio ona ya gwake yenyewe ĩngĩahĩtũkio atarĩ ho. That ũcio nĩguo thĩna twĩnaguo. No nĩ mũtongoria mũnene mũno thĩinĩ wa mbunge, na wageria kũrora ona mathĩna marĩa twĩnamo, ta rĩu ona angĩkorwo, let's say, in agriculture kwĩna thĩna rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ detect nĩ mũjumbe. Ambunge ĩrĩ twĩnao thĩinĩ wa committee, ithuĩ tũrakĩrutirwo committee na tũrarutirwo committee ciothe ciria ciĩtagwo sectoral, kũrĩa tũhotaga kũrora wega. No advantage ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa mbunge, kũrĩ o mũndũ ũngĩhota kũmenya. Ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa budget ĩno he sector ciongereirwo. State House ĩrongereirwo makĩria wa birioni 12 cia gwaka kĩndũ gĩtagwo renovations mareka kũu thĩinĩ wa State House. Na ũmenye State House yakirwo na ciringi milioni 400, no renovation rĩ, ĩrekwo na makĩria wa birioni 8. Hau no nginya wĩyũrie kĩũria kĩnene mũno. Number two, mbeca ciĩgiĩ cai na mandathi ciongereirwo about 2 billion thĩinĩ wa ofici ya State House, Office of the President and Office of the Deputy President. Na ya Kindiki yongereirwo maita merĩ mbeca ciria cirahũthĩragwo mĩaka ĩngĩ ĩrĩ mĩthiru as we talk, thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩho. Na kwĩ hĩndĩ na TV ĩrega kũrora, ngwĩciria okay, no tũkiuge nĩ mareka mĩcemanio mĩingĩ, tondũ gũkĩrĩ mĩcemanio mĩingĩ ĩthiaga na mbere kũu. But kĩũria kĩrĩa kĩnene rĩ, mbeca cigaine gũtwara ciana university, kuongerera arĩa ũratwara thĩinĩ wa funding model, mbeca cigainie kũ bridge gap ya examination, mbeca nĩgetha deficit ĩno twĩnayo, kĩndũ gĩtagwo fiscal deficit, tondũ budget itũ nĩ nene gũkĩra mbeca ciria tũroya, na koguo he handũ tũrakomba, either local borrowing or even foreign borrowing. Good. Mheshimiwa Jiji Kagombe, karibu sana. Wakora twacorerwo mbica ya budget ĩtarĩ na ũgemu. Enda kũria, he kĩndũ kĩega gĩ thĩinĩ wa budget ĩno? Wa mbere no wega kwamba gũthathaũra ndaigua ndĩhaha ndaigua mũjumbe wa Gĩthũngũri akiuga atĩ arethire mbeca cia subsidy na ndanaciona. No wega kũmwĩra na bilioni cia fertilizer subsidy kuma kwĩ bilioni iria 12 cialokĩtĩtwo thĩinĩ wa ngirigaca. No wega kũmwĩra twĩna bilioni 638 ciĩkĩrĩtwo gĩthomo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrĩha arimũ arĩa marokire a JSS na arĩa tũrenda kũ recruit arĩa angĩ erũ na gwĩka maũndũ ma capitation na maũndũ marĩa mangĩ. No itanamba kuga maũndũ mau mothe rĩ, ndĩreciria mũndũ wa Nyambura ta tũra analyze budget na njĩra hũthũ mũno kana in a very shallow way. Ngĩaria ta economist rĩ, no nyende kũgweta maũndũ marĩa budget ĩkoragwo ĩgĩthũrima na marĩa ĩkoragwo ĩkĩenda kũ address. Na ũndũ wa mbere kwĩyũria thĩinĩ wa budget nĩ atĩrĩrĩ, budget ĩno rĩ nĩ ĩrateithia kana nĩ ĩra incentivize kana nĩ ĩrahe nĩ ĩretĩkĩria andũ moke kuonjorithia gũkũ. Na kĩũria na anja ya kĩũria kĩu rĩ nĩ ĩĩ, atĩ kuma rĩrĩa Kenya yambĩrĩirie yũmbirwo gũtirĩ gwakorwo na budget ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ we wĩ mwonjoria woka gũkũ ũigĩrĩre bilioni 3 kwambata na igũrũ cia wĩra wa wonjoria nĩ ũrĩheagwo corporate tax relief ya 15%. Andũ arĩa angĩ makĩrĩha taxes 30% ũrĩrĩhaga 15% mĩaka 3, ũgacoka ũkarĩha 20% mĩaka ĩngĩ 10, nĩgetha twĩte andũ, nĩgetha andũ arĩa marenda kuonjorithia gũkũ, nĩgetha andũ aitũ mone wĩra rĩ meke atĩa. Number 2, ũkoria atĩrĩrĩ, budget ĩno rĩ nĩ ĩrateithia mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũhinyĩrĩrĩku, mũndũ mwandĩke ũrarĩ na deductions, ũkauga ĩ atĩ budget ĩno ĩrĩte mũndũ wothe mwandĩkani, especially andũ a private sector, atĩ angĩkorwo ndũrakaga deductions kana relief, deductions iria cikoragwo ci taxable, itarĩ taxable, relief iria ciĩkuo ũrĩa tũrakompyutaga mbere ĩyo, tondũ we nĩ ũĩ twanakorwo gũkũ nawe ũgakora mũcara waku nĩ wa 100,000 na ũhũrirwo igoti nĩ accountant waku ategũtũmĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkuo, ũgakora nĩ mwĩkĩre hau. Ũndũ wa gatatũ ndirĩkĩtie, nĩ ũkũgĩa kanya gaku. Ũndũ wa gatatũ ũkoria atĩrĩrĩ, he watho, he igoti rĩerũ twĩkĩrĩire andũ arĩa mena mĩcara, and then you find anjanica. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, tũronire andũ a relief iria twĩtaga daily subsistence, kana mbeca iria twikaraga mbeca iria ũofagĩrwo wĩtakagĩrio ciambe ihĩtũke itekũhũrwo igoti thĩinĩ wa mũcara waku, iria twĩtaga cia daily subsistence kana mbeca cia kũrĩa. Mũndũ tawe wa private sector ũratwĩre ũrĩhagio ũkoragwo na wĩtĩkĩrĩtio tu 2,000 pay slip-inĩ yaku, icio ciambatĩtio kuma 2,000 ikambata 10,000 mwaka ũyũ, cirĩga kũrorwo ya mũico 2007. Ũgacoka ũkũria atĩrĩrĩ, kambuni iria cikoragwo cikĩthondeka mbeca gũkũ igacoka igathiĩ mabũrũri ma na nja rĩ, ciĩrĩtwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũ invest back, ta rĩu me kambuni tu, ndikwenda kũgweta kambuni, no kambuni multinational cikoragwo ci gũkũ na shareholders matikoragwo bũrũri-inĩ ũyũ, na moyaga mbeca ciao ciothe mageka atĩa, magakua. Ũkerwo atĩrĩrĩ, why invest back 250 million in the minimum, then you will enjoy 10% tax relief. Good. Horera. Ndina point of order. Ndina point of order. Turuge ithaa tucoke nawe mwesh. No tutanaruga ithaa ri. Ni wega Kagombe atige gu confuse andu aria maratwirorera. Atukora tukiaria uhoro wa budget. Ndaigua gutha finance bill. Ni undu wa gucererwo ri ona ndaramenya kuria turi. Kagombe horera. Atiriri, wait a minute. Atiriri, ndaria uhoro wa riri. Ndaria uhoro. Twahutia tukwaragia budget. Niguo imire budget. Akorwo aheana uhoro wa riri. Akorwo aheana uhoro wa tax measures. Aramenya ati maundu mau ri niguo ndaigua auga hande hare ndiarini atiriri. Ati budget ino ni unconstitutional. Ni unconstitutional tondu ruga atiri tutiheanite tax financing measures ati twokire guthoma budget. Na nikio ndiramwira atiriri maundu mau ndirauga ri tondu we aturaga na guku arugarugaga ri nikio Orera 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 Gathoni ndarugarugaga. Twambe tuikirie turuge ithaa tucoke no akitharuka. Kĩnjarũ kangĩũkirĩre. Kagera kũndũ. Wanjia ũhoro wa finance, wa budget. Arakĩũthia ũhoro wa finance, wa financing measures, ũgĩkĩhenania nĩkĩ kaĩ maũndũ mau ũramenya atĩa? But it is the constitution. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusa Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner Vegetable 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2 liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Bon Water Dispenser at 710 shillings. And Midea Fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Ragia, nĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachirĩ tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ megũthondekerwo bei. O buroti 499. Taito nacio ciĩ ready kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Anuj. Very well, sawa. Mutikamakenie ndire na ũru. Karĩ kĩ? Ndũrahota kũrũgama. Mũtĩ ũngĩkenda wega rĩ, ndũkaũtarĩre honge, tondũ watarĩra honge rĩ, nĩ ũkũnyihia maciaro maku. Mĩrimũ ĩra affect pituitary, hypothalamus. Maũndũ macio nĩ matũmagĩrĩra mũndũrũme na agatũra ethaga mwana na ndangĩona. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Murega Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Twĩ haha na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Njinji Kagombe, na mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo. No twĩrĩgĩrĩire atĩ seneta wa Naikuru Tabitha Karanja no arĩũka harĩa gũtũkorera nĩho tũgũtwarithania nake. Gathoni, ũgũkoretwo na right of he kaũndũ kwendaga kuga nĩguo tũthiĩ break. Nĩ ngwendaga kũheana the actual figures tondũ mheshimiwa Kagombe oiga atĩ we are very shallow and nĩ wega tũkĩheane figures. Nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma njuge budget ĩyo nĩ irregular and unconstitutional nĩ tondũ kũrĩ maũndũ twekomitire ta bũrũri atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka budget. For example, ndoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa sector ya ngirigaca kũringana na ngirimiti icio ndagweta hau kabere iria bũrũri ũyũ ũcainĩte o ta ũrĩa mabũrũri mangĩ macainĩte, ngirigaca twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna recommendation ya minimum 10% of the GDP. Gĩkabu gĩothe kĩa ũtonga wa bũrũri rĩ, kĩrĩa tũragaĩra sector ya ngirigaca rĩ, gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha makĩria ma 10%, no tũrekĩrire 1.1% against expected 10%. Health rĩ, sorry, tũrekĩrire 47.6 billion, 1.1%, na twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra 10%. Health rĩ, tũrekĩrire 138.1 billion, that is 3.3% against the committed ĩrĩa twekĩrire ya 15%. Ũkĩririkanaga harĩ icio nĩ ngwĩrire kwĩ mbia irathengirio nĩ donors na development partners ta America ona UK, nĩ mara mena proposal ya gũtũthengeria mbeca iria maratũteithagia harĩ maũndũ ma health. Education tũrekĩrire 702.7 billion, that is 16.6% of the 4.239 trillion gĩkabu gitũ gĩothe. Itanoima hau he education rĩ, nĩ ngwenda kuga ũũ ndĩ ta mũciari na ndĩ ta mũjumbe ũgayaga mbia cia basarĩ na ũĩ ruo rwa gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, especially higher education. Nĩ njĩrĩgĩte gũka haha na nganegena mũno ngoiga nĩ ndĩrona ta thirikari ĩrathogothanio ũhoro wa capitation, na ngiuga no nyende twĩrwo nĩ ciana cigana cirĩhagĩrwo capitation, tondũ kũrĩ na gĩthogothogo kĩrarĩ kuo nginya ciana imwe ũgakoraga nĩ suspendetwo mũtambo-inĩ wa NEMIS. Na ngĩthiĩ mbunge ngĩũria kĩũria na ngĩtĩbwo evidence before the minister, ngĩra minister ũyũ nĩguo ũira, na later on akĩhũrĩra na akĩ-communicate kũrĩ niĩ akĩnjĩra nĩma ũguo ũroigaga gwaku kwĩna thĩna, there is some problems na nĩ tũrageria gũthondeka. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, okorwo ndinathoma wega rĩ, wa Nyambura rĩ, ndĩronire ta tũratunyire ciana cia capitation mbia makĩria ma mirioni 600. Capitation ya secondary school na capitation ya primary school tũrarenga mirioni 300. So in total capitation ya secondary na primary tũrarengire 900 million. Gũtirĩ thirikari ĩthiaga na mbere na economy rĩkũraga ũgĩ suppress education, ũkĩhinyĩrĩria education. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩno yone ta kũrĩhĩra ciana examination tarĩ mũrigo, kũhe ciana capitation karĩ mũrigo, na ngaririkana okorwo ndirahĩtia rĩrĩa Mwai wa Kibaki tondũ ndarĩ gũkũ ngĩtangatha oigire nĩ akaheana free primary education. Mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kuga Kibaki ndangĩhota nĩ Ruto. Koguo ũrĩa oigĩte hĩndĩ ĩyo nĩguo arageria gwĩka, gũtigĩrĩra nĩ athengia free primary education, free secondary education, na gũthengia capitation nĩ njĩra ya gũthengia indo icio ciothe, na kũhutia examination nĩ gũthengia free primary and secondary education. Mheshimiwa Kagombe, wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, ndĩreciria ta Mheshimiwa wa Mucomba tara rũmĩrĩra wega ũhoro wa budget, tondũ akiuga haha atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩ mikakati ĩcainĩte ya 10% ya GDP rĩ, ndiramenya wega kana nĩamenya GDP ya Kenya ũrĩa igana. First of all, our tax to GDP ratio currently sits at 17. Ĩrarĩ 14, it is now at 17. Ũngĩoya from 17 wĩkĩre atĩ 10% ĩkorwo gwatwara ngirigaca rĩ, ũgũkora bũrũri na kĩ? That's number one. Number two rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, capitation is up to date. 2 weeks ago 22 billion nĩ cirarĩ disbursed cia mwaka ũyũ. Na number two, mbeca iria cirarĩ kuo cia last year cia gĩthomo rĩ, tũrongereire kuma the previous 632 to what she has said about 704, iria ci 658 cia education yothe na 58 cia free primary education. Na icio cia free primary education rĩ, nĩcio cikoragwo na capitation ĩyo araria ũhoro wayo. Na capitation ĩno tũraria ũhoro wayo, tũtikakĩaria tarĩ ũhoro mũgeni rĩ, capitation ya primary school, niĩ nĩ niĩ ndĩ chairman wa thukuru wĩtagwo wa Mũtũngũrũ ũrĩa ndathomagĩra primary. Capitation ya 2021 ya ciringi 82 per child per year. Koguo na tũkĩarĩria ũhoro wa budget ĩno rĩ, ĩtũ tũrakĩarĩria tarĩ kaũndũ kageni karokire ga capitation kana tarĩ kaũndũ kageni ka budget ĩno. Number two, it is not true that it is not true atĩ mbeca cia, first of all, nda clarify atĩ it is not true ndũngĩhota gwĩkĩra 10% ya GDP ya bũrũri ũtware sector ĩmwe. It is not possible. Gũtirĩ bũrũri wĩkaga ũguo. There is no such a country that does such a thing. Haya, number three, ũcoke ũririkane atĩ ta rĩu rĩ, tondũ ũraigua Gathoni wa Mũcomba akiuga maũndũ mau arauga haha, niĩ ndarĩ kuo bunge atarĩ kuo. Bũrũri yake ya kuma barabara yake ya kuma harĩa Ikinũ gũthiĩ Karia ĩgĩtirĩkwo nĩ ML, majority leader, nĩgetha upgrade to bitumen, na ĩrekĩrĩrwo budget yayo. Na nĩwe ũrenda gũtwĩra ũhoro wa budget making processes, atĩ iria illegal na iria legal. Bunge ũrĩa tũtwĩ na katiba ĩno twathondekire 2010 yaratwatha thaa ici, koguo tũthondekete budget ĩngĩ na ĩngĩ 15, ĩno 15 kuma 14 kuma twahĩtũkia budget ĩrĩa. Korwo nĩ kwarĩ na illegality ĩho rĩ, akoragwo bunge na akoretwo bunge ti rita rĩa mbere. She would have brought those amendments, auge atĩrĩrĩ, mũkamba gwĩka na wa kerĩ akorwo aris issue atĩ ndĩraria ũhoro wa supply side ya budget as opposed to budget, na nikio kuga atĩ nĩ njũkire njereirwo, na no wega angĩgĩkorwo nĩ tũgũkĩgĩa na headmaster tũgakĩragwo mathaa ũrĩa magĩkinya. By the Nĩ way, neighbor yakwa. And he need to apologize nĩ ũndũ wa kuga atĩ nĩ ndĩrarũgarũga. With all due respect, By the way, Kagombe, andũ aingĩ marauga withdraw. You have to withdraw, my brother, Okay. because I don't think ndĩ mũkũrũ gũkĩra brother, ona ũngĩnjagĩra gĩtĩo kĩngĩ rĩ, he gĩtĩo mĩaka. You see gũkũra wa Mũcomba rĩ, Kagombe, Kagombe, ndũgathiĩ. Kagombe, ndũgathiĩ ruti ĩyo. Okay, ũhoro ũcio nĩ wathiĩ. Kagũithie Aca, tu, nĩ ũkũnidi withdraw. Ona nĩ nĩ ndĩ ndakũgitĩra haha. Kiugo gĩikĩtio, kiugo ngiuga, kiugo kĩu kĩrutwo na gĩkĩrutwo. Reke ngitĩre Gathoni ũmũthĩ. Okay, nĩ ndamũherera. Mbere ya tũkĩte kwĩ ngogoyo rĩ, president nĩ arathiũrũrũkire gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na aratwĩrĩra maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ngũrĩtie ngogoyo maũndũ marĩa president aratwĩrĩire me budget-inĩ ĩno. Kagombe, sekondi 30. Maũndũ ma kĩ na kĩ? Nĩ arathiũrũrũkire Mount Kenya. Oh yes, ũngĩrora budget ĩno rĩ, twĩna ciringi billion 217 cia barabara. Most of the things iria twetagia ithuĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ barabara iria cikuo cirarĩ ciarĩ stalled projects cithiĩ na mbere. Na thĩna ũrĩa warĩ kuo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mbeca iria contractors merĩirwo, iria ciarĩ cia 40% rĩ, nĩ maroraga na hau mbere, tondũ contractors nĩ arora kona atĩ nĩ mwakĩrĩha 40% ici, no budget-inĩ ĩno rĩ, mwĩna mbia cia gũkandĩha milestone ĩyo ĩngĩ. Na nĩkĩo ũronire budget ya rita rĩrĩ, infrastructure ya barabara peke yake twekire ciringi billion 217. Haya, maũndũ mau ma Gũkũ Kĩrĩma. gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kana Kĩrĩma. Twĩna Na by bilioni the way, 200. Icio nĩcio ciothe. Tondũ No ndĩrenda no ndĩrenda billion iria mbeca iria ci gũkũ kĩrĩma rĩ, 49% ya mbeca icio rĩ ci kĩrĩma. Ngogoyo. Wa mbere nyambe njuge hau mwarĩkĩrĩria na Kagombe rĩ, nĩ ndaregana naguo. The whole lot ya barabara ciĩtagwo Mau Mau combined na pending bills ciria ciĩ within Mount Kenya region rĩ, they are about 76% the total number of roads. Thĩinĩ wa budgeting wĩkĩrĩte 200 million rĩ, mbeca icio itingĩũka percentage ya rauga, na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ kĩndũ ũbuatĩte. Tondũ nandĩkire ona barabara ci thĩinĩ wa area ũcio, area ya Ngong hena barabara pending ciĩtagwo 65 km. Niĩ kĩrĩa ndĩronire nĩ barabara njerũ thĩinĩ wa kaunti ya Homa Bay, ĩna barabara 48 kilometers nĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ njerũ. Wathi Migori ĩna 32 kilometers. Wĩ thĩinĩ wa Kisumu rĩ, ĩkĩrĩtwo 41 kilometers new road, kĩndũ gĩtararĩhwo hau mbere-inĩ na nginya ndagĩka ya mũico. Na nĩkĩo tũgĩka committee ĩtagwo committee ya supply, creating ways and means, ndaikarire nginya hau na ngĩkorwo ndĩna schedule ĩyo, na nĩ twarĩ na dispute nene mũno ũhoro wayo, tondũ nĩ tweyoragia atĩrĩrĩ, barabara ciria ciarĩho cia mbere ciria ci thĩinĩ wa pending bills rĩ, nĩkĩ itanaheo mbeca? Number two, president nĩ arũgamire harĩa na Rumoro Nyĩrĩ na akiuga nĩ agekĩra kĩndũ gĩtagwo sewerage ya Narumoro. Kagombe, nĩ ndinona mbeca icio thĩinĩ wa budget. President nĩ arũgamire e Murang'a na e Othaya akĩaria ũhoro wa maĩ, akiuga nĩ magũthondeka pipeline ĩrĩa ĩkũrehe maĩ itũra rĩa Othaya na Kĩrĩa-inĩ. Thĩinĩ wa budget rĩ, gũtirĩ ona na vote line ya supply ya maĩ mau. Na uga ũhoro wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, erĩga kũrũgama haha Ngong akiuga nĩ agũthondeka ũhoro wa sewerage system na maĩ, gũtirĩ ona na vote line yayo. Koguo rĩ, harĩ maũndũ marĩa arĩtie in the last 6 months, maũndũ mau matirĩ thĩinĩ wa kĩ wa budget. Na nĩkĩ gĩngĩtũma mũndũ akorwo akiuga ũguo? Wa mbere rĩ, niĩ ndĩna thĩna mũnene mũno ndĩrauga ũhoro wa barabara ciria ciatigĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta, tondũ good Kagombe rĩ is a trained economist. Nigetha ũhote kũrĩkĩrĩria kana uge wĩna good spending rĩ, wanjagia na indo ciria ciarĩ cia tene. Na niĩ no tetere ona gwa Kagombe, no nyende barabara ciria cianjĩtio nĩ Uhuru wa Kenyatta ciambe irĩke, na icio ingĩrĩkia rĩ, wanjia project njerũ rĩ, nĩ ũkũhota kũ realize no ũhote kũ utilize indo ciria ciĩho mbere na ciria ciroka. So in my honest opinion, thĩinĩ wa budget ĩno twĩnayo rĩ, tũtina address thĩna ũmwe ũrarĩ ho wa indo ciria ciĩtagwo pending bills. Gathoni, ndona It is my turn. Njeri kaundu kau ndagĩka ĩmwe. It is Ndagĩka my ĩmwe, nyambe turn. nyambe, just a minute, tondu nĩ agweta ndagĩka ĩmwe tu, ndagĩka ĩmwe tu, njĩtĩkĩrie. Reke tũnyite ũgeni seneta wa Naikuru Tabitha Karanja, karibu Aya, sana. ta nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩ ndũkane sekondi 3, tondũ ihinda rĩa Gathoni wa Nyambe mũico. Njĩre Ngogoyo atige kwaria maũndũ na nĩkĩo ndarĩ kuo tũkĩarĩria budget, na nĩkĩo maũndũ mamwe atangĩmenya. Ndĩmwĩre ũhoro wa rĩrĩ. Eh, Kagombe Barabara- ndarĩ gũtige- kuo, withdraw Okay. hau ndarĩ kuo. Warĩ kuo, Na ndiakuonia. ndaikarire komiti yothe kuma kwanjia Aya, nginya mũico. kĩambe nĩ mwĩre, kĩambe nĩ mũthomere haha barabara ya ndamwe ũhoro wa gatũndũ, twambe tũtige kwaria ũhoro wa kũrĩa kũngĩ. Bara icio arauga iria ngwamu, barabara ya kũrĩa Gacika Mũndoro, Kĩbicoi na kwanja nĩ ĩrĩa yumĩte gwaku ya kĩrĩa ya kuma harĩa Kĩbicoi nĩongereirwo ciringi milioni 59. Barabara ya Kamunyu Gathiaka ĩrongereirwo ciringi milioni 97. Barabara ya Mau Mau, ĩrĩa ĩ 1B ya kuma harĩa Wangũi gũthiĩ nginya Gacarage nĩrongereirwo ciringi ciroka milioni 183 iria itararĩho mbere ĩyo. Koguo project icio iraria ũhoro wacio na icio rĩ, icio nĩ Wait, Kagombe, milioni 181? Milioni 183. 83 barabara cia Mau Mau? 183 lot ĩrĩa ĩ gwakwa, lot ĩrĩa ĩ gwakwa 1B. Gathoni. Na icio 183 milioni, ũmenye nĩ kilomita 2, tondũ ĩyo nĩ low, nĩ high volume. Koguo in other words rĩ, kuoya mĩario ĩrĩa yario nĩ mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Ngogoyo rĩ, akĩgweta barabara iria ciĩkĩrĩirwo rami, aiga nĩ 48 kilometers Nyanza, 37 kilometers kũu agweta. Ũngĩtara figures iria iragwetwo nĩ Kagwembo haha rĩ, nĩ kuonania gwitũ rĩ, tũrekagĩrĩrwo kilomita 1 ya Mau Mau, arĩa makaheo 38 kilometers. Niĩ njaragia ma, nayo nĩyo ma. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, barabara ya gwakwa ĩrĩa yakwamire mĩaka 9 rĩ, ĩtagwo Gĩthũngũri Ruiru Uplands Road. Kilomita iria itigarĩte rĩ, cirabataraga 387 million, no tũrekĩrĩirwo 141. Average kilomita ya gwaka bara ĩyo, tondũ nĩ high volume zero rĩ, tũrabatara 82 million per kilomita. Ũtũhete 141 rĩ, nĩ kilomita cigana tũgwaka cia Mau Mau? That is a question. Number two, ndikwenda tũhũthĩre platform ĩno twage kwaria facts kũringana na ũrĩa ũndũ ũhana. Kagombe nĩ agwetire oiga atĩrĩrĩ, akĩũka akorire ngĩgweta ũrĩa budget ĩno ya unconstitutional, to kwĩ maũndũ twacainire ithuĩ ta bũrũri twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, noiga it is not possible. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, the Maputo Declaration ĩrĩa president witũ eta head of state acainĩte, onokorwo tiguo acainire rĩ, head of state wa bũrũri ũyũ nĩ acainire, nĩ yugĩte wega atĩrĩrĩ, na nĩ wega njokere tondũ ndaigua ta ogora 10% ya national budget. That is different from GDP. National budget. That augire GDP. Yagĩrĩirwo nĩ Augire gwakĩrĩ- 10% of GDP. Augire 10% of Na nĩkĩo GDP. ndacokia ũhoro Na ũyũ ndamwĩra haha. atĩrĩrĩ, as an economist, it is not possible to allocate 10% of GDP to one sector. Waweru, nĩkĩo ndacokera ũhoro ũcio haha tondũ ngugĩte Not how ne- how ũguo nĩ gũtheria ndĩratheria mũndũ nĩkĩ kaĩ ũgereire ha mũndũ wakwa. Reke tũigue mũgambo wa senator wa No, nĩwe ugire kana tiwe ugire? Ndĩrageria gũkorektia atĩrĩrĩ, Ĩni, njugire atĩ ti GDP. Nĩkĩ Yes. ũrakĩrũga mũndũ? Tũkiuga ndĩrakiuga. Ndũkĩreke ngĩrĩkie. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, 10% of the national budget nĩ twekĩra not less 10% and above thĩinĩ wa sector ya agriculture. Koguo tondũ twĩkĩrĩte 3.3 ũrĩa ngwetire, we are unconstitutional, we are irregular. Ũguo nĩguo ngũgeria kuga. Senator, nĩ Ĩ, tũthiĩte ndĩrarũgĩra makinya mũno mũndũ karundo wakwa. no reke tũgũikũingĩria o harĩa watũkorerera. Tũroria atĩrĩrĩ, gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩ, nĩ tũrona ta tũrareheirwo maũndũ marĩa president arathiũrũrũkire agĩtwĩrĩra thikũ ta 50 hĩtũku. First of all, nyambe njuge my apologies tondũ nĩ njũĩ ndacererwo. Njoke ngĩgeithia andũ a Naikuru na tondũ nĩo matũmĩte ngorwo ndĩ haha, nĩ maheire gĩtĩ gĩa senator, kwa nĩ ndĩmeraga thank you so much all the time. Njoke habari yenyu, asante. Yes, yeah. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa president erĩire arakĩrĩire andũ a gĩtarũ ya gatagatĩ rĩ, ũngĩrora rĩ, maũndũ marĩa mekĩrĩtwo in the budget nĩ magũteithia, nĩ tũkĩũĩ nĩ magũteithia mũndũ wothe in the bũrũri, no ũngĩrora kwĩna kĩgĩna mũno kĩnene gĩa gũteithia andũ a mountain, especially when it come to the farming, the agriculture. Nĩ ũrona incentive iria ciĩkĩrĩtwo in the agriculture cia gũ-support macani na kahũa. Ngwĩciria no kũi mũgũkĩarĩtie icio, mũgakĩmenya macani maitũ na kahũa gaitũ karatũra gatwaragwo ke mahuti, tũgathiĩ kũrĩa, tũgacoka ithuĩ tũgacokerio gũkũ tũkagũra goro. Rĩu thaa ici nĩ ũrona packaging nĩ ĩra zero rate, rĩu tũtigũcoka kũrĩha tax on packaging, nĩ ũronire. Koguo rĩ, meaning nĩ ithuĩ tũgũcoka kwĩpackagĩra kahũa na macani maitũ, tũgatwara kũrĩa rũraya twĩkĩte atĩa, tũpackagĩte, mũrĩmi akona mbeca nyingĩ gũkĩra iria arona hau kabere. Na ũngĩũria mũrĩmi wa kahũa, even as we speak, mbeca iria onete thaa ici itirĩ cionekana kuma rĩrĩa twanjirie twaheirwo wĩyathi, tondũ rĩu maheagwo kuma iraumire kuma ite nona ciũkĩte othe wĩru mũndũ, ona kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa kahũa aranyita nginya 130 per kilo. Koguo the minute ka macani na kahũa gaitũ twatuĩka nithuĩ tũkwĩpackagĩra twatwara rũraya, mbeca iria rĩu tũkuona andũ a macani na andũ a kahũa megũkorwo makĩona mbeca nyingĩ mũno. Ũcoke ũrore mbeca iria nacio ciongererwo thĩinĩ wa cia bara, nĩ mbeca iria ciongererwo cia bara nĩcio igũka kũrĩkia project icio ndaigua Ngogoyo akiuga harĩa, mheshimiwa Ngogoyo, nĩcio igũka kũrĩkia project iria itarĩ cirahota kũrĩka, nĩcio igũka ciĩkĩte ta irĩkĩte. Ndona Ngogoyo akũrora wa mũgweta. Wa mbere, senator wa Naikuru ndangĩmenya ũhoro wa budget tondũ budget ndĩhĩtũkagio thĩinĩ wa senate, na nĩ wega ndĩmwĩre ũhoro wa packaging na kĩ maũndũ mau ũrenda kuga incentives gũtirĩ ona ĩrĩa ĩhĩtũkĩte, nĩ proposal thĩinĩ wa bunge. Nĩ proposal. Na proposal ĩyo na ndĩũkĩte na ũhoro ũcio ũroka wa kũ zero rate, no nĩ ngũgĩkwĩra ũrĩa ĩhuana. Atĩrĩrĩ, Thĩinĩ wa atĩrĩrĩ, Mount mheshimiwa- Kenya rĩ, mheshimiwa Ngogoyo, kuga andũ nĩ maragunĩka ũhoro mheshimiwa wa Ngogoyo, please, ona ĩkorwo nĩ ũrenda kũbinga na gũkĩonania wĩ opposition no wega, no ũrĩa wĩ wa ma twĩke atĩa, tũigĩrĩre haha. Nĩ proposal ĩkĩtwo na gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya nginya mheshimiwa Gathoni ũngĩgũithia kũigua atĩ mũndũ wa macani na wa kahũa atĩ nĩ arĩkĩra mbeca nyingĩ mũhuko gũkĩra iria arekagĩra mbere. Ngũheana ũhoro maita merĩ. Na mbere rĩ, ũhoro wĩgiĩ kuga atĩ Mount Kenya he kĩndũ gĩkĩrĩtwo, gũtirĩ mbeca njerũ ciĩkĩrĩtwo itũra rĩa Mount Kenya, zero. Na no challenge andũ arĩa tũikarĩte haha. Kagombe nĩ agweta barabara cigana ũna nĩ ciĩkĩrĩirwo mirioni 180, ĩngĩ nĩ ĩkĩrĩirwo 50, ĩngĩ nĩ ĩkĩrĩirwo kĩ, no cirabatara makĩria wa mbeca icio. Niĩ gwakwa rĩ, barabara ciakwa cia 65 km rĩ, cirabatara 1.4 billion nĩgetha irĩke. Ciarĩ 3.8 na cirĩhĩtwo 1.8 hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta. Thĩinĩ wa budget ĩno rĩ, njĩkĩrĩirwo mirioni 114. 114 million. No nigetha barabara icio irĩke rĩ, contractor arabatara 1.4 billion. Koguo deficit ĩrĩa twĩnayo nĩ 1.3. Kĩũria gĩakwa kĩnene rĩ, 1.3 rĩ, tũraga gũciĩkĩra nĩkĩ na barabara icio nĩ cia mwaka wa 2018? Mũndũ wothe ũthondekaga ũkoretwo Kagombe nĩ economist no akwĩre wanjagia na mathirĩ ma tene nigetha warĩkania na mũhote kũingĩra, na gũtirĩ barabara ya Central Kenya ĩkĩrĩirwo mbeca cingĩrĩkia barabara ĩyo. No barabara ithatũ cia area ya Migori, Kisumu na handũ hetagwo Homa Bay ciĩkĩrĩirwo mbeca ingĩ cirĩkia barabara icio. Niĩ ndĩna kĩũria kĩnene hau. Kagombe, horera, reke tũrũge ithaa. Ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda rĩu tũthome matemo ma mohoro nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũithe tũrĩkie kabajeti, tondũ ndirenda tũrĩkie ndereti ĩno tũtarĩrĩirie finance bill, tondũ hau nĩho ngwĩciria Na rĩu nĩtũrenda maũndũ maya kwĩra senator wa Naikuru. Maũndũ maya mothe ngwĩciria hau nĩho makuĩte kĩrĩa githĩ tiguo? Sawa sawa, twambe tũingĩrie tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wa Karura wa Nyĩtũ. Maria tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Atongoria gũthiĩ na mbere kũmenereria kũragwo kwa Albert Ojwang. Nginya andũ aitũ mamenire tu thutha wa wathe ũyũ, nĩ gũkorwo ndĩrera mũndũ ndeithie na kĩna ndirĩ na kĩna wera mũndũ nyũmba nĩ ũkũcingĩrwo akũria ũraingĩrwo nyũmba na kĩ aragũkua ta mũndũ wĩyethagĩra. Nguraro cia mĩrũrũngano gũtũria mũndũrũme ũmwe na thĩna kaunti-inĩ ya Nyeri. Hawa watu wengine hawana mpango, wacha musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Na President Ruto kuga atongoria a mũng'ethanĩro matibatiĩ kũheo wathani. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ũka Thika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. If they knew half the things I'd done, they'd never let me in. But somewhere Tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũkũnyitana ithuĩ atatũ. Bana, bana. Mũthi mwari nake ni hau ndingĩthiĩ. Katũre hau. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara o tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 18 wa ĩtandatũ mwaka ũyũ, ndũkanage kũnyitanĩra na director Wanjikũ wa Kariũki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200,000. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga onakuo no tũrakwenderia broti na 500,000 na deposit nĩ 100,000. Tũcerere wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victor Plaza ngoroba ya kana, kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Good, nĩ twacokereria twacokereria nĩ twacokereria nĩ twacokereria na ndĩrenda tũrũge rĩu twarĩrĩria budget na ndĩrona ta tũndũ Gũcokia ciũria icio cierũ haha. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nyuma na mwaro. Wa mbere Ngogoyo atige kũhenia athikĩrĩria. Bara ĩyo arauga ũhoro wayo rĩ, ĩyo yekĩrĩtwo budget-inĩ yake arauga ya 1.4 billion rĩ. Thirikari ĩyo yarĩ njega rĩ, yarigire gwĩkĩra 1.4 billion hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Tondũ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, absorption ya budget. Ũmũthĩ ũngĩthondeka barabara ya Mau Mau, wĩre mũndũ contractor ũmwe ũraka kilomita 18 kana kilomita 40, ũmwĩre no wamwĩkĩra mbeca budget-inĩ, no aremwo gũcia absorb ciothe tondũ ndangĩhota gũciaka ciothe na ahũthĩre within that particular year mbeca irĩkũ. Na nĩkĩo gwĩkagwo atĩrĩrĩ, kwĩ project cia bara kaingĩ cikoragwo ci multi year. Ũkauga atĩrĩ, barabara ĩno rĩ nĩ ya bilioni 10, no mwaka ũyũ tũgwĩkĩra bilioni 1, ũhũthĩre mwaka ũcio ũngĩ twĩkĩre icio ingĩ, ũhũthĩre mwaka ũcio ũngĩ twĩkĩre ũcio ũngĩ. Number 2, fertilizer issue no thikĩrĩria tu tiga kũhĩka. Ndĩrenda gũkũhĩka nĩ ũndũ wa gĩthaa. Nĩ sawa, nĩ sawa, no wambe ũtige Kenya mbe njerethere tũmaũndũ tũtũ tondũ nĩ very important maũndũ mathikĩrĩrio nĩ mũthikĩrĩria. Fertilizer subsidy thirikari ya Kenya Kwanza kuma rĩrĩa tuongirire ĩkoretwo ĩkĩhe, na ũmũthĩ ũcio nĩcio ndeto tũkwaragia kũndũ nyuma kũrĩa Kangema cia macani, atĩ fertilizer subsidy ĩkoretwo ĩkĩhappen kwĩ mũrĩmi wothe mũkũria at 2500 ikunia rĩmwe rĩa kilo 50, na nĩũĩ mwaka hĩndĩ tũtanoka thirikari tũtanoka tũragũra nginya 3,500, ona hĩndĩ twagũrĩte 5,000. Namba 3, mũthikĩrĩria, bilioni 2, bilioni 4 tũrekĩrire bilioni 2 cia kũrĩha mathirĩ ma kahũa ma kuma 1990s marĩa kambuni ithi cia kahũa ciarĩ nacio, bilioni 2 nĩ igũkiria mathirĩ mau mothe, na bilioni 2 cia Cherry Fund tũrongerera koguo harĩa iria cirarĩ 6 rĩu, na wa Mũcomba nĩ njũĩ ũhoro wa kahũa nĩ arwagĩra mũno, na kau no wega nĩ kũmũririkania, ndĩramũririkania no okorwo nĩ ekũriganĩirwo. Ka mũico nĩ nyambe ndĩmwĩre mũthikĩrĩria, ka mũico ũhoro wa Nemiston wario haha rĩ, ũhoro wa Nemiston wario nĩ wa Mũcomba rĩ, kũrarĩ na cartels ciraclaimaga mbeca cia ciana itarĩ kuo. Na thaa ici NEMIS ũrĩa ĩhana, allocation ĩrĩa ĩkuo ĩrĩa tũrekĩrire ya gĩthomo kĩu kĩa capitation, it is 100% in line with the number of students arĩa me thukuru. Ngogoya. Ngogoya ũkĩrĩkĩtie. Aca, in fact nĩ sekondi 33 tũrĩkie budget, tũtikarĩkie tũtahutĩtie finance bill. Niĩ kĩrĩa ingĩrĩkĩrĩria ũhoro wa budget rĩ, President William Ruto augire rĩrĩa eheririe Rigathi wa Gachagua, amweheririe nĩgetha ahote kũruta wĩra. Gũtirĩ wĩra president abangĩte kũruta kũringana na budget yake. Uhuru Muigai wa Kenyatta gwakwa arĩhire 2 billion, thirĩ ũtigarĩte nĩ 1.4 nĩgetha kilomita 40 irĩke. Tũkĩaria nawe thaa ici rĩ, wĩra wothe ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta arutĩte wa maĩ marĩa metagwo Ndakaini project, na maumaga mwena wa Central magoka nginya Ngũng'u na Rũngai na Gĩthĩria, na kĩndũ gĩtagwo 65 km network, barabara ciĩ 65 thĩinĩ wa Rũngai, Gĩthĩria na Ngũng'u, citirĩ na mbeca ingĩhota kũrĩkia wĩra ũcio. Ndĩ mũjumbe wa area ĩyo, no njuge President William Ruto ndarĩ na nia ya kũrutĩra andũ wĩra. Nĩ mũndũ wa maheni na ndaragia ma, tondũ akiugĩte gwakwa November 2022 Wakĩra kũndũga. Nĩ akarĩkia wĩra. Kagombe wa kĩaria. Atĩrĩrĩ wa werũ, ndira understand nĩkĩ kĩratũma budget ya mwaka ũyũ yume andũ arĩa me mawathe mbia, tondũ nĩ marathengeirio mbia nyingĩ mũno. Andũ arĩa mena mawathe acio nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthaitĩrwo na kũrũĩrĩrwo na kũrorerwo na kũnyabarwo wega. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte President William Ruto akorwo ena ngoro njũru ya kũnyarara andũ aya me gũkũ thĩ, yet andũ acio nĩo mamũkinyirie hau akinyĩte. Surely ona korwo no ũthengie capitation, ũthengie mbeca cia andũ a university, andũ arĩa mena mawathe wa moria kĩ mbeca cia atumia aya tũrareherwo mboco matũra-inĩ, tondũ atumia nĩo marongo magatwarĩrwo mboco na ndĩraigua makiuga itirahĩa. Mbeca cia Women Enterprise Fund, handũ ha ongerere ũrĩa erire mama mboga rĩ na mama mbembe rĩ, nĩ gũthengia arathengirie. Surely William Ruto ona korwo surely ti siasa rĩ, kĩrĩa katakoragwo na mũndũ mũririkanagia andũ arĩa mamũkinyirie hau, na arĩ korwo na arakĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ athengeria borithi mbeca, nĩ athengeria defense military mbeca, nĩgetha ongerere andũ acio vulnerable, andũ arĩa akũrũ, andũ akũrũ mbeca ciao cia kũmaregister afresh, cia kũmaingĩria thĩinĩ wa system, marekĩrire zero budget, zero. Cũcũ mũkũrũ wakinyia mĩaka ya kũheo mbia cia ũkũrũ wa mũria kĩ, zero budget. Senator. Surely. No, niĩ na nĩ ndathĩ- niĩ nĩ- Hau nĩ ahenania. Reke ngwĩre, Mbeca cia cash aca, transfer, by the way, Kagombe. ũcio nĩ ahenania. Transfer ĩho. Macio nĩ maheni Mbeca cia biũ. kũabsorb arĩa makinyia It's my mĩaka chance, nĩcio it's my itarĩ ho. turn. Na nĩ wega mũno tondũ rĩrĩa nyingĩrire rĩ, Mheshimiwa Ngogoyo augire atĩrĩ, we senator kĩrĩa ndũrĩ ũhoro wa budget. Rĩu niĩ ndĩrenda kũrĩa ta Wanjikũ, ndĩũrie atĩrĩrĩ, aya matua nĩo moĩ ũhoro wa budget. Ũguo Mheshimiwa Gathoni arauga rĩ, atĩ itinekĩrwo, itinekĩrwo, itinekĩrwo rĩ, agweta President William Ruto nũ ũrathondekaga budget. Niĩ ndĩrarĩ mbunge na ndĩroria kĩũria kĩu. I'm on record. But you are Na we the ones- ndũkoragwo mbunge ĩyo, we wĩ wa No Senate. nĩguo ndĩrauga atĩrĩ, I am atĩ on inyuĩ record. mũrathondekire budget. I am on record ngĩũria kĩũria kĩu. Mũratwarĩra president ya saini. I am on record ngĩũria kĩũria kĩu nĩkĩ Mũraregire kĩratũma. mũraregire kuga mũtigũcaina, ndĩgũcainwo nĩkĩ? Ũria arĩa You know, twarĩ andũ hakuhĩ twendi, nĩtũroreitio. ũria arĩa angĩ marĩ kũ. Niĩ I am on Nĩtũroreitio. record. No niĩ budget ĩyo ndĩrerwo ndiũĩ. Ithuĩ twĩ senators tũthiaga quickly quickly ũgeka ũguo kwa underline, tondũ kũrĩ andũ arĩa magũcagũrire nĩ megũkũria ciũria kũrĩa nja. As far as education nĩ ĩrongereirwo mbeca, na mbeca icio irongereirwo nĩ cia kũ support GSS nginya megwĩkĩrwo nginya laboratory na kĩ, arimũ mekwandĩkwo over 20,000. Ĩ ũraria ũhoro wa education, tondũ education nĩ equalizer. Ithuĩ kũrĩa tumĩte na Gathoni na arĩa angĩ tũikarĩte haha, tumĩte kũrĩa kĩanda, no tũrehetwo gũkũ igũrũ nĩ ũndũ wa as far as nyaro education. Kuma hau ũhoro wa agriculture rora nĩ ĩrongereirwo mbeca, nayo yarĩkia kuongererwo rĩ, fertilizer ĩno ĩrarĩ subsidy rĩ, ĩroka gũsupportwo nĩ coffee and maize. Rĩu thaa ici nginya waru fertilizer yayo nĩ kũheo subsidy. Koguo agriculture nĩ twarorwo nda, education nĩ twarorwo, Barabara nĩ cirongereirwo mbeca rĩu aya nĩ mateng'ere kũrĩa kwa ministry nĩ mũteng'erai kwa ministry na nĩ ngũteng'era tũthiĩ tũtigĩrĩre mbeca na ithuĩ nĩ tweka atĩa nĩ twekĩrĩrwo Bas. twekĩrwo mabara maitũ. Nderwo twatigia ndagĩka 7 na ici nĩ njiganu kwarĩrĩria finance bill githĩ tiguo? Niĩ hakwa nĩ ngwarĩtie ũhoro wa finance bill, koguo reke nyambe Ĩ, sawa, ũhoro wa ciaku budget. ndagĩka ciaku rĩ Niĩ ngwaria budget. Ũkwaria budget. Ĩ. Sawa, Gathoni, we nĩwe ũkoretwo tũgũka kũrĩ we ngũgũra na gĩtĩo kĩnene. Gathoni, nĩ tũtarĩrie nĩkĩ ũkore nganja ciaku na finance bill ikoretwo irĩ ha? Niĩ nĩ ũĩ ndũgamagĩrĩra arĩmi na niĩ njambaga kũrora arĩmi maroretwo ha nĩ finance bill. Niĩ nĩ ndĩrendaga kũigua atĩrĩrĩ, rĩrĩa President Ruto okire gwakwa Gĩthũngũri gathirũ-inĩ athurwo atoete Bible on record oigire atĩrĩrĩ, nĩ ngũtigĩrĩra irio cia mahiũ manyu nĩ ciagũa. 2023 ĩgĩũka itiagũire, 24 ĩroka itiagũire, 25 nĩ yoka na itikũgwa, nĩ kuongerereka ikuongerereka. Na ndĩna ũma wa ũrĩa ndĩroiga nĩ tondũ finance bill ĩroiga atĩrĩrĩ, raw materials iria tũgũraga cia gũtukania nĩgetha tũthondeke irio cia ngũkũ na irio cia ngũrwe na irio cia ng'ombe, raw materials icio rĩ, tene tũrarehaga ciĩna igoti, nĩ arathengirie igoti rĩu in the proposal, cigũka citarĩ na igoti rĩrĩa rĩrarĩho rĩtagwo excise duty. No mwarĩkia gũthondeka irio icio rĩ, mũrĩhĩre VAT 16%. Ũngĩthengia excise duty 5% wĩkĩre VAT 16%, ũcio nĩ wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ na kuongerera cumbĩ. In fact, kaba ngĩracitigire ũguo irahanaga handũ ha kuga nĩ kuongererwo VAT. Koguo irio cia ngũkũ, irio cia ng'ombe na irio cia mahiũ ciothe nĩ ikwambata. Number 2, aroiga matumbĩ marĩa moimaga East African communities, marĩa moimaga Tanzania na Uganda, na itũngũrũ na waru, nĩ iriũkaga itarĩ na igoti, nĩ iria ingĩraga gũkũ bũrũri-inĩ itarĩ na igoti rĩu rĩtagwo excise duty. Ciakinya gũkũ rĩ, irĩkoraga mũrĩmi, especially matumbĩ ma Tanzania tondũ me hau, marĩkoraga mũrĩmi wa Thĩka gwakwa na Gĩthũngũri gwakwa na Rũirũ gwakwa marĩmĩte na irio ciĩna VAT. Matumbĩ ma Tanzania na Uganda matigũkĩgĩa raithi, mekũgĩa raithi, matumbĩ ma arĩmi a gũkũ magĩe goro. Ũguo finance bill ĩno rĩ, ĩkũraga sector ya mahiũ, yũrage sector ya waru, yũrage sector ya itũngũrũ. Arĩa marĩmaga na gũkũ Rũitokitoku, arĩa maranyona ndagĩka ĩno na nairĩ cia ngari, arĩa marĩmaga itũngũrũ, itũngũrũ cia Tanzania cietĩkĩrio ciũke na ithuĩ gũkũ input citũ cirĩ na VAT, tũtigũithĩirio VAT, nĩ indo cikũgĩa goro na cost of living, mũtũrĩre nĩ ũkwambatĩra. Budget ĩno finance bill ĩrĩa ĩho metha igũrũ thaa ici rĩ, ĩproposĩte kĩndũ gĩtagwo significant tax, na wageria korwo andĩkĩte minimum kana maximum. What that means, mũndũ wothe wĩna biacara rĩ, harĩ kĩrĩa KRA ĩgũgwĩtia ũrĩ mũbiacara, nĩgetha rĩrĩa ũgũthondeka igoti rĩaku rĩ, hena minimum amount ĩgũkorwo ĩ KRA. Ĩyo nĩ very dangerous. Na last year rĩ, nyamũ ĩyo yarĩ ho, inegene rĩingĩ rarĩ ĩkĩeherio, no form ĩrĩa mekĩrĩte this time rĩ, marageria kuga tũrageria gũkinyĩra andũ arĩa me internet-inĩ na digital, but the worst part is they have not categorized nĩ biacara aina gani. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ Nyamakĩma na biacara yake, mũndũ wĩ River Road na kana Gĩkomba kana kũrĩa Gĩthĩria, mũndũ ũcio rĩ, tũrenda akorwo akĩrĩha ngiri about 3% ya mbeca ciake, tũkauga icikare na KRA atĩ rĩrĩa igoti rĩake rĩkahũrithanio rĩ, mbeca ciake nĩ cigakorwo cina thirikari. Ĩyo nĩ proposal ĩtarĩ njega. Proposal ĩngĩ njũru thĩinĩ wa kĩrĩa kĩ metha igũrũ thaa ici rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wa data collection. Mara propose atĩrĩrĩ, no tũkorwo na access ya indo ciothe ciria Kagombe akoragwo nacio. And when you look at that clause, nĩ mara interfere na kĩndũ gĩtagwo privacy. Tondũ niĩ kĩrĩa njĩkaga na M-Pesa yakwa na transaction, no nengerwo mbeca nĩ Kagombe ndĩmũtwarĩre handũ, mbeca icio ndũngĩnjĩra nĩ ũgũci tax na ndũngĩhũthĩra mbia ciria cikoragwo cia haha. Rĩmwe nĩ tũrĩ ona collection, mũjumbe angĩte mũndũ wao, ta rĩu thaa ici he mũmbunge ũmwe ũretagwo Kagesi, mũtumia nĩ arakuĩte, harĩ mũmbunge ũkuoya mbeca icio na acio ya no cikinyie 1 million kana 2 million kana ona 500,000. Ingĩkorwo nĩ ciagerera thimũ-inĩ ciakwa wĩke taxation, rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩ tax kĩ? You cannot use basic atĩ mbeca ciria ciothe ciaingĩra kwa mũndũ uge ĩyo nĩ baida. Kũrĩ andũ maigithagia mbeca to nginya cikorwo ciĩ ciao. Bũrũri nĩ ũkoragwo na wĩra mũingĩ mũno wa kũruta wa kũgitĩra arĩmi na kũgitĩra arĩi. Bũrũri ũyũ wa Kenya ũrarĩ na demand ya matumbĩ 4 billion eggs last year. Vis-a-vis our production ya 2.1 billion eggs. So no nginya to create proposal na no nginya thirikari ikorwo ikimenya ati andu matikwaga matumbi. Therefore no nginya thirikari igira is njira ya kurehe matumbi tutina production njiganu. Number 2, uhoro wa feeds. It is not true ati kweheria excess duty na kuintroduce VAT ni wira wa kugura maĩ na ndĩrĩ, because excess duty ti claimable. VAT is a VAT tax ti ya mũndũ ũrĩa ũraruta biacara ĩyo. It is actually a consumer tax. Na ĩthiaga kwĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũcio nĩgetha ũhote gũclaim. What are we trying to cure? We are trying to cure cartels. Na nĩ ũngĩthikĩrĩria hena andũ gũkũ maratetera cartels mũno. Ndakũhota kũhũra cartels cia NEMIS. He mũndũ ũratetera cartels cia NEMIS atĩ ciongererwo mbia nĩgetha andũ maclaimage mbeca cia ciana itarĩ kuo. He mũndũ ũratetera cartels haha cia andũ arĩa marĩaga mbeca cia tax refunds. 40% ya refunds cia VAT ithiaga kwĩ andũ matakinyĩte andũ 10. Tondũ nĩo mathiaga makauga atĩrĩrĩ atĩ na nĩkĩo tũrageria kweheria kĩndũ gĩtagwo tax expenditure. Tax expenditure nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Nyambura atĩ ũngĩro wona kĩrĩa kĩratũma twende kũ-move kuma kwĩ zero rated tũke kwĩ exempt nĩgetha kweheria nyamũ ici cia tax exempt. To tax exempt ĩkoragwo ĩ njĩra ya kũrĩa kwĩ andũ matũraga kũrĩa KRA mena tax claims forms cia maũndũ fictitious. Na nikio actually the desired position kana haria tungenda gukorwo turi ta bururi ri ni ati gukorwo gutiri mundu ona umwe ureka tax claims nigetha tukorwo tuthondekete tax infrastructure itu atiriri ati mundu ni turi mwethagira haria atekwihinyiririka no ndagakorwo ni kukaruka gu claim mbeca. Good. Senator, turariria uhoro wa finance bill na turoria we wa mithurima wa mirora uria itarie iratuhutia makiria na njira iriku turi ta Wanjikũ? Kwanja wario uguo muthi uraria ta Wanjikũ. Ta rĩu rĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ job creation. Na ũngĩrora thĩinĩ wa finance bill ĩno rĩ nĩ ĩratengire mbeca cigana ũna, nĩ ĩratengire mbeca cigana ũna thĩinĩ wa gũteithĩrĩria manufacturing nĩguo tũhote gũ create kĩ more jobs. Na nginya andũ arĩa mekũrehe macini rĩ thaa ici rĩ nĩ mekũ exempt some corporate taxes. Matikũrĩa corporate taxes ũragĩtheka nĩkĩ? Me a manufacturer, I know what that means. Na nginya ũrĩa wĩ manufacturing thaa ici ta rĩu niĩ tongĩrĩ Kĩrũchi Breweries ingĩenda kũrehe macini ingĩ rĩ thaa ici rĩ still I will be exempted. Tondũ what we are looking for nĩ ũrĩa job creation ĩgũ create. Kuma hau gũtirĩ kĩndũ kĩratuĩka kĩrongereirwo no nĩ tũgũgĩthiĩ na to the peak. Oguo mheshimiwa Gathoni arakiuga tũgĩthiĩ na to the peak tũrore no kũratuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩreta kĩrongereirwo. In fact niĩ ũrĩa ndĩrona rĩ nona ĩno public private partnership ĩno ĩratũma nginya dual lane yarirwo nĩ Mau Summit yakwo rĩu thaa ici. That is a very good nĩkĩ nĩ kaũndũ kega karekwo nĩ Kenya Kwanza government yakwo tũtigũcoka gũ tax andũ rĩu tũrĩre tũpatinaga na kĩ private public private partnership. Na rĩu rĩ niĩ ona ngĩcokie ngatho bara ĩyo yarĩkia gwakwo rĩ nĩ a mekũ benefit more ithuĩ ti arĩa me mwena ũcio Nakuru na kũu gũthiĩ na mbere. Koguo niĩ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ tũtige kuga tondũ aya nĩo makĩrĩ mbunge nĩo mangĩratwĩra atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrongereirwo gĩkĩ nĩkĩo kĩrongereirwo no ithuĩ twamĩthoma tũtirona kĩndũ kĩongereirwo. Waheshimiwa, ũmũthĩ nĩ njũĩ tũtinaithĩrania ndereti ĩno na gĩtĩo kĩnene o ũũ tũrĩ tũkagomana Sunday o ũũ tũrĩ na wĩra Gathoni kana nume. Aca nawe ndũkana mũrume. Okay. Na tuge tũke kana nume kwanja anuma rĩrĩa tũtarĩ on air. Nĩgetha mũthikĩrĩria ndakaigue atiga njinũra ũmwĩre kana njinũre. Ũguo nĩ twakindĩragia thigari. Ii nĩ kũmũria ndamũria atĩrĩrĩ tondũ akanĩte rĩ kayagerera ũkũmũria ũguo nĩ kũmũruma na tiga kũnjinũra off air. Senator Tabitha Karanja, Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba, Mheshimiwa Gigi Kagombe, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo. Tucemanie rĩngĩ Sunday. Agreed. Na ndagĩka 40. Agreed. Na nĩ niĩ principal. No karora arĩa maracererwo ta Kagombe. Na mũthikĩrĩria na mwĩrore. Ararakara mũno ndamwĩra nĩ Hwaĩ-inĩ mwega, na Tabitha. tũcemanie kiumia twerekeire.